Njatũkano ĩrĩa ĩyumĩrĩtie thirikari-inĩ na atongoria amwe kwa mũka mũnini wa mũtongoria wa bũrũri rĩu nĩ onekanĩte kũraraka mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ makiuga nĩ ũhoro wa kĩeha kuona atongoria amwe a kĩrĩma-inĩ no makoretwo magĩtũmĩka kũhũra atongoria ao. Bara ici cirahũrwo Gachagua itirahũrwo Gachagua irahũrwo Mũgĩkũyũ tondũ ũngĩrora kũrĩa kũngĩ bara ici gũtirĩ kũndũ cirekereirio ciothe cireretwo gũkũ thĩinĩ wa Central. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩndiki ndarehetwo hau nĩ kwendwo nĩ president aca. Kĩndiki okĩte hau nigetha ahũthĩrwo kũrũithia Mũgĩkũyũ wa Central Province nigetha twatũkane nigetha maendeleo marĩa mothe Uhuru wa Kenyatta ambĩrĩirie. Na nĩngũcokera maũndũ marĩa mothe Uhuru wa Kenyatta ambĩrĩirie tondũ thirikari ya UDA gũtirĩ ũndũ yanjĩrĩirie no korwo nĩ kũrĩ kĩndũ manjĩrĩirie matwĩre na tũrahoya Ngai na gĩkorwo no makĩambe makĩnyitane wĩra wanjĩtio nĩ thirikari ya Uhuru ũkĩambia ũrĩke. Makĩaria na nyũmba cia mohoro maugĩte rĩrĩ ndereti ya kũhagũra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ĩthiĩte na mbere na gũthugundwo amũrĩri ng'ũrũ gũtirĩ wĩra marutĩire mũingĩ. Twagĩte tondũ tũĩ kwona kamandamano manini thigari igeto ithu twauga nĩ tũgũkua igũrũ rĩaku tũrĩ atumia a Mũrang'a na twauga no nginya tũrute nguo rĩu tũkiuga atĩ mũthuri ũrĩa twaheirwo mwarĩria wa Gĩkũyũ kũrĩa igũrũ atĩ nĩ aranyararo. Gũtirĩ wĩra mũrute reke ndĩ kĩigua hihi gũkũ gwitũ Mũrang'a na thĩinĩ wa Mount Kenya region gũtirĩ wĩra mũrute ona raia wa Njikũ ũrĩa ũthuranaga aroria atĩrĩrĩ tondũ twamũthurire tũkĩmũhe mĩaka 5 mũtũrutĩre wĩra rĩ rĩu mwĩ siasa-inĩ cia 2027 na gũtirĩ ũndũ mũtwĩkĩire tũraigua makiuga gũkũ Rigathi na ndangĩrĩ na ciumia 2 tũkeyũria atĩrĩrĩ we ũrauga ndangĩrĩ na ciumia 2 rĩ ciumia icio 2 hihi nĩ wambĩte gũtũrutĩra wĩra. Atongoria a kanitha makiuga rũrũ nĩ rũcamio rwa gwĩcũtha nĩ ũrĩa amwe a atongoria thirikari-inĩ matũmĩrirwo gũkĩrĩra president Mũhuru wĩra. Yũria atongoria aya marahũra Rigathi handũ ha kũhũra Rigathi macokanĩrĩre mamenye ũrĩa megwetha kĩama kĩa Mũgĩkũyũ ono na macokanĩrĩre mamenye ũrĩa megwetha mũtongoria wa tene twendete wĩtagwo Uhuru Kenyatta ona muona aritaĩte njũkĩona ĩguo ndĩmumunyagwo tondũ mũndũ ũcio arĩ ona ũtongoria thĩinĩ wake mũndũ ũcio no atũhe kiugo na gĩtũteithie. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ Ruto kaĩ watiga gũkinyĩra Mũgĩkũyũ o rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Raila aingĩra thirikari-inĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.